manyitite miriho nginirwa githomo no mathiite na mbere na kunyitanira biharirini magucokereria kwa mathukuru kuona makiria kuria kwa higuri rere thukuru itanyitwa gukahinguro kiumia giukite muthe wa jumatatu o ari ni thutha wa mathukuru gukorwo mahingitwo kwa ihinda ria ciumia igiri ari ni kumana na muyiro uria wacungiririo kumana na mbura nene irithite na mbere na kura guku bururi-ini meharĩria maya makĩnyitithĩtio thing'a meretiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa mĩhang'o ya ũthingũria wa mĩtaro ya gũte maĩ ĩnyitithĩtio thing'a ta ũrĩa mwandĩki witũ Mũrĩithi wa Icura aratarĩria. Thutha wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto kwanĩrĩra thukuru igacoka mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte, rĩu mĩhang'o nĩ ta ya gaturu hĩndĩ ya magetha. Anyiti temi makĩharĩria mathukuru marĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro wa maĩ. Na mwena wa Thika mĩhang'o ĩno ĩnyitĩte thing'a, na kũrĩa mũmbunge wa Thika arĩ Singang'a augĩte irathi iria iragomeirwo nĩ kĩguũ kĩnene nĩ irĩkĩtie gũthambio. Akĩaria na andĩki ya mohoro, Ng'ang'a augĩte angĩkorwo mbura ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kura na ĩige mĩtũrĩre ya arutwo ũgwati-inĩ, arutani marĩ na itemi rĩa kũmenyithia wathani wa matũra marĩa mathukuru maya maragerera. Our Madam DCC is here with us now. Our senior chief is here with us. That is the work that we are doing today and tomorrow and the day after tomorrow. Muthi mashukuru ne mothe maito ne ndamenya he mangi matange hota kuingireka takura gwito karifarifi. It is very hard to access the premises ya shukuru. So we are going there with Madam DCC. Together to manya, what do we do for now? Because when we say children to go back to school, the first question we need to ask ourselves, are our children safe? Kamwe na uo ni oriti ya rutani gutigirira arutwo ni manyua mai matheru undumwe na gwithambaga moko kaingi kuona kuri na giko kiingi muno makiria kiria kiumanite na mai maya makiguo. Above all, we need to know whether our children are safe. Tutika masitokia mario the atago tukamashokia on a needy base criteria, how whether it is safe for them to go back. We will use that criteria, not that children go back to school and we don't know about their safety. They will go back according to how we have assessed and give them a clean bill of health that they can be able to go back to school. Especially here in Thika, I think the most affected, there are not more than 5 schools. Na maya magithiaga na mbere, arutwo arĩa mathomagĩra thukuru iria igayũkanĩtio nĩ ndaraca Orodonyo Sabuk mahota kwaga kũhingũra thukuru amu ndaraca ĩno nĩ yathereririo nĩ maĩ ma rũĩ rwa Athi rũrĩa runĩte. Na rĩu mũingĩ mwena ũyũ ũracũngĩrĩrio kũhũthĩra njĩra ndaya ya kathima-inĩ nginyagia Kamba, kũrĩa marahũthĩra mũigana wa ciringi 500 igũrũ rĩa iria marahũthagĩra hau kabere. Na ndeto ĩno nĩ ĩcũngĩrĩirie aciari kuga matigwĩtĩkĩra kũhũndũra ciana ciao thukuru nginyagia rĩrĩa ndaraca ĩno ĩgathondekwo werũ. Imewathiri sababu watu wanatokaga huko wanakuja kazi huku, wale wengine wanaenda huko, watu ya Thika wote wandunyi wanapitanga hapa. Hakuna watu, hata watoto wa shule mnasema warudi shule, hakuna kurudi, na wanasomeanga huku. Sasa watapita wapi? Hata watu wa biashara zimekoma, hata labda huko sukari itaisha, hawatakunywa chai. Manake barabara ni hii. Sasa imedhuru mpaka watu ya hii Delmont. Mimi ufanyia kazi Ndonyo Sambu kuna na kadhika. Sasa unaona hizo masiku zote imebidi sasa nitafute alternative way. Kazi zangu ziko huku, siwezi fika huko. Imekuwa na shida sana. Sasa hata ile kitu tungeomba sana sana ni vile tu tunaweza hata kupatikana mtu afanye ka kitu temporary, daraja temporary. Hata kama ni ile ya mgogo tutengenezewe tuweze kufuka, mtu aende kabla serikali ifikirie vile inaweza kutusaidia. Gerifotera GTN TV kuma mwena wa Thika, huku ni kaunti ya Kiambu. Nijitagwa Mũrĩithi wa Icura.